mbere ritho rĩakwa rĩambire gũthũka rĩmwe ndĩ mũnini ngĩrwo nĩ mabanyitĩrĩre mbũri ĩnyitwo nĩ thenge twĩ harĩa nja tũgĩota mwaki ũrĩa mbũri athuri makagia mwaki mbũri nyitĩte rũhĩa oro ũguo rĩ na guoko gũkũ kũnyitĩte kanua rwa thatha-rĩ yarũgire na igũrũ ĩgĩtheca ritho rĩmwe rĩagĩthũka rĩ rĩratũraga ona ritho rĩmwe ona mbara yothe yarũgire ona ritho rĩmwe rĩrĩ rĩngĩ rĩagĩcoka gũthũka ũhuru ũka kũheanwo ciakinya atĩ ũka gũtangathwo mũikarĩre wake ti mwega arabu nyũmba ĩno ũraigua nĩ ĩraingĩria tĩri thaa ici kũngiura maĩ ma mbere kana nyũmba ĩno nĩ kuga ĩkagwa mwena ũmwe na ĩkagwa mwena ũrĩa akomaga rĩu the same house noyo ndona mũirĩtu wake akomaga na ũndũ ũrĩa ndona guka nĩwe ũrerugĩra na ndona nake mũtumia wake tarugage hena riko rĩngĩ ĩrĩ nja itaramenya rĩ nĩ rĩa wanji nĩ arugagĩra naigua nginya kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ ti mũndũ ũgũgĩthũkũmĩra ciana ciake ti andũ make mena ũhoti wa gũkorwo andũ mahote kũmũnyitĩra akĩrĩa at least we nĩ ũrona ũritũ ũrĩa wĩho no thĩna ũrĩa wĩho kana bata ũrĩa wĩho wa kũrũgama na guka tiga nĩ ta hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩrĩ mũrwaru no arakiuga ta mũrwaru no arakĩmũnyaga iria ageka atĩa akĩnjaga agĩcamũra no ndekire kana macio mothe harĩa atindaga nĩ ndanjĩra ndatindaga ta kĩnjĩre mĩaka 18 mũndũ ũtũrĩte nake na nĩ ũrĩa mũndũ mũthumia wake mũthuri wake atigaga wĩra akamũtangĩkĩra we ndakĩrĩ ũguo rĩ ingĩgĩka atĩa na nguo no wĩhũragĩra no nguo no niĩ na ndĩcihũraga maita maingĩ nĩtiganĩre mwĩrĩ ũrathũkĩra mwaka mũthiru no ũyũ ndĩcihũrĩte ininĩte mĩeri 8 njuragio roho igũrũ atiga ngoragwo itarĩ wa nguo ĩmwe ĩkoragwo ndĩ handũ horu mũno. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi na twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu thite na mbeko gitunyita mbaru nginya hau tukinyite twagucokeria ngatho. We are almost 100k subscribers na turaigire nigetha tukorwo twikinya 100k subscribers urabatara gwethora mundu mwetu murata waku nigetha akorwo subscribe nigetha soon and very soon we will be celebrating 100k subscribers. Nijitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Umuthi uranyamukire imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a itura gicigo kia ubunge gitagwo Kigumo kundu gwetagwo Muthithi gatura kanini getagwo Kiogo ni kura nyamukira imwe kwa imwe tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia ona ningi cia gukunia miture ya andu ingi aria makorwo makigerera nigetha umenye hihi uguo uraikara ni wega gukira andu angi marakorwo makigera maundu-ini maritu. Umuthi tuka thiini wa gicigo giki nigetha tukurehe rugano rwa mwanya toguo na handu gamite ni ati ino ni nyumba ya mundu ina marima na guku ni kundu na andu maikaraga na nikio tuka ne tuko tugithikirie rugano rwigie family ino tote kumathikiriria na tote kumenya hihi ithu tutarata tungiota gwika ate ne tutiko tukimateithia no korwo hiwe no imire thina-ini no tikuga andu ingi matire moima thina-ini no korwo we ni uria no kahona no tikuga andu othe ni maria na makahona no korwo we ni ukomaga wega no tikuga andu othe ni makomaga wega. Ino nyumba ina marima ni ya mundu uhikanitie na mutumia na kuu ni kwikaraga na mutumia wake ndikana hihi korwo ndacuthi uguo korwo wacuthi uguo marima maria meguku uguo na nguo ona hindira ona ikombe kuria ndirona uguo na itanda uguo you can imagine maundu mageragira so it's so sad na ni joy thiini wa maundu ta matutingitikia kwina andu marakorwo makigera maundu macio thiini wa uturo no ni ngwenda uhe ndeka ciaku cigana ona uthikirie rugano na o turia tuwi ni twikaga maundu ni tukugeria gwika uria tugwika nigetha tuone ni twagia na njira ya guteithia haria tungiota kuhoteka. Karibu sana wichikire kunyitane hamwe na ithui. Karibu sana. Thank you so much. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira ukorwo kinyitanira hamwe na ithui. O turia tukumenyithia ni ati ni tuka gucera icera ria muthenya wa umuthi. Maita maingi muno uga hinda turakorwo tugitungana na cucu akuru umuthi ni twagia na bahati ya gukorwo twina awa uria gutwari thutha kahinda gatari kunene no mbere na tukinyite kuri awa twina muthuri haria murata witu na ni ngwenda tugeithie tondu twanakorwo twinake mahinda mangi atugeithie nigetha tumuririkane na hihi kuma hau tucoke tuguthie na mbere. Karibu sana. Thank you muno.
kwenda kugeithia muthikiriria na murata witu ni ngatho kwaria nawe ringi na kumugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. Njitagwo Kimani mutungatiri na ngoragwo ndi ndagitari guku ngoragwo thiini wa department of community health na guku tucerete ni itura rimwe riria ndugamireire na nigetha tuke tuone awa ndokete kumuona na ndamuona ndirakora situation ire hana na tuko tukuita wira hamwe na muthuri gwitwo Karanja ndirakimwira ni wega oke nake akindware tuthie tuone muthuri uyu nigetha wira uria Ngai agututeithia kuruta turute tonaruta mawira maingi muno na koguo tugite nigetha tuhutie muturira wa muthuri uyu na nigetha onithie tumwaririe na nigetha muone gikiro kiria giku kana uhoro uria wiho tumenye uria tungika ni tondu tuheane tondu gukenanira maiguanagira tha. Koguo Bwana Karanja karibu sana thiini wa muci uyu ni umwe wa micii iri rungu rwakwa na nikio ndiracerete na ndakora thiini uria wiku nikio ndirakwirire no nyende tucere nawe. Koguo we karibu sana nigetha maybe tugithie na mbere. Thank you. Asante sana. Thank you mutungatiri. Kono hote kurikana mutungatiri Kimani twari nake kuria gwa Cucu Elena na tukiota kuruta wira wa magegania muno kuu na no muririkane na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa support ire muthia na mbere kwa mugituhe guku ni tukora muthuri awa wi mwega maritwa magwitaga atia ni ritwa jitagwo Ngugi Macharia na batithitio Elisha Ngugi Macharia no riu ritire kibande-ini tondu batithitio wa kibande ngoretwo rira kiu gia tene guku nikuo gwaku guku nikuo gwakwa ni twakena muno muno Mwathani wa kumenyereire wega ni amenyereire wega ona maturo ma mwiri moka njitagio ro hinya hari we akahotithia kwikira kaundu taru umuthiri mwakora ndirauma haja no ni jikarite gitina itekuma ha nyumba taru miaka 3 yathi guthire ndina thina mwingi muno no riu no wega tondu ndirakeigua ngihota na kuruma kanyamu kanini ahota kuruma kanyamu ndirahota kuruma kanyamu kanini hihi mathina mariku ukoretwo ugitungana namo mathina makoretwo namo ri ni tuge ni njambiri araihu mutandu gitina kia miaka ingi mahara ndaumire Thika ri ndari muthungu mwe twaikaraga nake uria wavumburire miti na makandamia etagwo Michael Harris na muthungu ucio niwe wanjirire haria Thika twaikaraga turi atumumu aria meonagwo ni athuri matagire na ciana mangiikarania nacio wa Kisugu twaikaraga andu aria akuru na nio kiria gitukua turi atumumu atandatu tugithii kuu gwake nikuo turatugire tukonyoraga makandamia mutekuona uruhara monga ni ukurania aria mekungania migunda ri mauka makahurwo na macini ri o turia kahua gakihuragwo ri ithuĩ wĩra witũ nĩ kũruta makoro macoke mone aria marakera matware minanda-ini manĩkwo marĩkia kwanĩkwo makiuma ri we mũthũngũ nĩ ekũmenya kũrĩa egũthiĩ kwendia na mangĩ makarangagwo makendio me makarange ta njugu karanga ũrĩa ikarangagwo rĩu ũguo niĩ kũu nĩkuo ndĩratũra kũu nĩkuo ũrakoragwo ũkĩruta wĩra nĩkuo ndĩrarutaga wĩra na warutĩte kahinda ka mĩaka ta igana ũguo nĩ tuge mĩaka ĩrĩa ndutĩte kuo rĩ tondũ ndaumire Thika Machakos mwaka ũrĩkũ ninĩte mĩaka 3 ikamba Machakos na nĩkuo ndokire Thika nĩgetha ndwarwo Buredi School ndĩrute gũthoma Buredi School na ngĩcoka gwĩtĩka ndigahota gũthoma na ciana ngĩtwarwo gwa Kisugu na andũ agima aria matarona nĩ twatuma gĩkabũ ici ciracuragio taũni cia gũikagio takataka na ture ingĩ ciakoragwo cigĩtwarwo mĩkawa-inĩ tũgatũma na mĩtĩ ĩngĩ yakoragwo yumĩte itoĩ yakiumaga kũ na ndigi ingĩ ũguo rĩu hau niĩ no ndarutirwo nĩ mũthũngũ ũcio tũrĩ atumumu acio atandatu kĩũria gĩakwa ngũkũri nĩ atĩrĩrĩ hihi waciarirwo ũtekuona kana nĩ atĩa gwacokire gũgĩthiĩ na mbere waciarirwo atĩa hihi niĩ ndiciarirwo itekuona gũkũ ndirĩ handũ itoĩ gũthiĩ nginya Mũrang'a nginya gũthiĩ kũu guothe nginya Nairobi ĩyo ndora maitho gũkũ rĩu twoka kũheo wĩyathi kawaciarirwo mwaka ũrĩkũ na mbere ĩyo nĩ mwaka wa ithuĩ andũ arĩa kũrĩa tũciarĩirwo tũtiũĩ mĩaka na mĩaka ĩyo yothe niĩ njikarĩte rĩ mbere ritho rĩakwa rĩambire gũthũka rĩmwe ndĩ mũnini ngĩrwo nĩ baba nyitĩrĩre mbũri ĩnyitwo nĩ thenge
twihande aja tugiota mwaki uria mburi uria athuri makagia mwaki mburi ciainuka riu ni mburi mwanyitagira mburi igituika riu ni iratengerio ni thenge baba akimenyitire hau yo kauriko-ini akijira nyita kanua no nyita ruhia ni mundu munini muno iranyitwo ni getha ki igotwo okay ni mundu munini muno na ruhia na mburi yo riria aici thenge yarumirugirire ri mburi nyitete ruhia ro uguo ri na guoko gukunyitete kanua rwa thatha ri yarugire na iguru githece ritho rimwe oi ritho riakwa rikiambiria kurethina handu hariku handu hau ona gutuika hindu ni gwacoire guka murimu wa maitho ona maitho make akirwara riake riake rimwe rigithuka no riu riakwa ricio nie ndaguthirwo ni mburi na ndamenyitirie ndi kamundu kanini muno ndiranyitire ona hinya ngihuragwo na guku thutha mburi yakirungire yarugirwo ni thenge kitheca na ruhia kete ndendaga mburi iyo ritho rikirwara riu ri riagithuka ri ndiraturaga ona ritho rimwe ona mbara yothe yarwo ona ritho rimwe riri nginya agicoka guthuka uhuru uka kuheanwo ciakinya ati uka gutangathwo mweri-ini wa kenda wa 10 mweri wa December mweri 19 nie niguo ndaringirwo ritho riu ringi ni andu mendete kutunya mundu wina haki gwitagwo Emani Mbaithikiri akuanite na mwiritu uria utwitwo nyina wagitwo mukawe ni murwa nyina wetagwo Mwangi na kuu nie ndakoretwo mweri ucio niguo ndari wa kunjia mieri ino itatu nginya ndathie kuo na mieri iri ndaninite ite ndaheo nyumba ndahetwo toro ni mundu wa haha mutheru aikaraga gwa tata mwanake ucio etagwo Njoroge ucio ndio aturaga ahete toro na riu hindi guka kugerwo ngero ndakoretwo ndaheo nyumba ndaninite ciumia ici igiri hau ndagereirwo ngero Emani manginyiriria akuite mwiritu ucio wa Mbaithikiri na ni nyumite handu hari gathoko hau ngugura tujanja twa kuria magiuka magingorera ukamukiruko take hawakaba andu acio macokire makiumira makongo-ini makinyita Mbaithikiri maumira makongo-ini andu acio na makorete kuu umwe ni wari buti wari ucio ungi ni wahakagira ni maragia uhoro wa mwiritu kataumaga mukawa-ini ni andio-ini uriku ni mwiritu mendaga ni taguo tondu ni onora maragia ri twina wira-ini ri ngiatinda ngimakinyira tondu ndamakora kundu kuriku ni ruona ta hindi iyo nie ona mundu wakarigi wakwa mukawa ri ndiamenyete Mwangi aratho negite mukawa tondu kambeo maikaraga nie ni guthii ndathire o ngikaraga iyo ndaikarage ngiaikaragwo ni Ngugi wa Ng'ang'a guku Kianda na Ngugi wa Ng'ang'a niwe warikarani camba iriku na ndakwira thaa ta cia guthii ukinya thaa 11 nyumite guthii giukite guthii andu acio mokire Emani mokire mahitukira Mbaithikiri makihituka na ukinya ta andu acio macomoka makongo-ini Mbaithikiri akinyitwo na mwiritu akiritwo Mbaithikiri ngiteng'era ngikimuria inyuĩ kaĩ andu amwe tamoi mundu ucio aruti bari no Kimindu arutire tondu ndaigua makiria andu acio twi wira-ini ngarigagwo marae cia mwiritu umite ku ucio katathia nduka-ini ithe kumbe ni acaragio Emani nake ithitho kana okite kugira mbeca thukuru ri ni ndio tondu ndagitũraga kuu kwa Mwangi matũraga kuu na gaciĩ mũrwa nyina na riu ni makwa guthii kwaria uguo na riria ndathire ngiteng'era na ngiroria muti andu aya ri mundu ucio no Kimindu arutire akinjikia ndari na thikabu yakwa ya kirio ngingo kahiuka atire thikabu-ini nginyita guoko igicomoka na thikabu riu agicoka akinyita kairu guoko gwake motho kingutha na muti ritho rirona ritho riu ringi nario rikiura andu agũtheca agũthira muti wa kahiu riu ritho rikiura muthuri ucio haha githembe wetagwo Ndung'u wa Njonori twakoretwo twatigana nake na haria ndakuthirwo no toguo kuona nyumba ĩrĩa ĩ haria na ndĩ hau barabara-ini mutumia wake ndiaumire na mundu thakame ĩtĩkangwĩra kwao ri no mbwaugire akiuga mbũni nĩ Ndung'u agĩũka na ihenya tondu nake harĩa ambĩte gũtonya mĩciĩ ĩngĩ harĩ kamũrĩmo karĩa aigua mbu okire na ihenya tondu agua hakuhĩ na gwake reke oke akore ningĩ githĩ no ngũgĩra twatigana nake nĩwe ũraita thakame ndagĩkwĩra niĩ ndona gwakwa ndandwarire andwarire hau mũndũ ũngĩ wa harĩa Kagira harĩa kĩa Njogu wĩtagwo Njogu wa Mbũgaro wa Njoike nĩkuo ndararire gwakwa ndiathire ndũgũtwarwo thibitarĩ Ngugi wa Ng'ang'a agĩtio ngari na niwe warĩ njuti atĩ kũngĩoneka mũtino wĩna cabi cio no ũheane ngari Mangugi nĩaimanire ngari
na nĩ mũndũ ũyũ ĩndĩ wa kũndũ kũrĩkũ ngũgĩ niona kĩbandĩ gĩakwa tiga nĩ kĩngĩ ndĩracokire kwanjũrĩte maithũra ũguo ndagĩtigire kũu tondũ kumona hĩndĩ ĩyo eregete kũnyandĩka nĩ mũndũ kana nĩ ũrarĩ mũtĩte kwara kĩgembe amwĩrire gũtiga kũmwĩra gũtirĩ wĩra kwĩ wĩra nĩendaga acae kwandĩkwo kũu kaĩ nĩkĩ mũranagia na Ngũgĩ ithuĩ ndiakũrĩ arĩ karani na rĩu kĩbandĩ gĩakwa twĩraga nakĩo ekete aregete nakĩo ona ta githĩ ndiagĩtigire kũu ndarĩ gĩa kũgerwo ngero rĩu ona hĩndĩ ndakĩgerwo ngero athiĩ kwĩrwo aheane ngari ndwarwo thibitarĩ-rĩ ithuĩ ndaregire ndararire gĩita thakame hau gũgĩkĩa ritho rĩaku rĩkĩũra tũkĩrokera mũthenya sherehe Jumatatu sherehe cia mweri cia Kenyatta ndĩ mweri 20 mũthenya wa Jumatatu ndathikagĩria sherehe icio ndĩ kĩtanda-inĩ Thĩka ĩta nĩguo ndatwarirwo indo Jumatatu rũcinĩ ritho rĩaku rĩkĩũra hau na rĩkĩũra hau rĩkĩũra ndagĩtarĩ ĩtirwo Kenyatta akiuga rĩtingĩagĩra ĩndĩ ho Thĩka hihi thutha wa maitho maku kũra nĩ maũndũ marĩkũ ũndũ ũcio wahutirie mũtũrĩre waku na njĩra ĩhana atĩa mũtũrĩre wakwa ũrĩa ndagũkuire ndagũkuire njuge ngirĩrĩrie njikare oro ũguo tondũ ndirĩ na wa gwĩka na ndoka haha ndakuithio nĩ mũtumia ũrĩa warũmbũagĩra cionje cia Red Cross iria aceraga wetagwo Nduta wa Mũrĩgĩ harĩa mũtumia ũcio wandeheire Red Cross cito cio magĩũka makĩnjoya makĩndwara Thĩka gũgĩtuĩka Thĩka ndingĩka atĩa ndauma thibitarĩ ndingĩoyo rĩu nĩguo ndatwarirwo Ikamba Macako thukuru ya andũ atumumu andũ agima kũu nĩkuo ndaikarire mĩaka ĩyo ndĩrutaga wĩra wa gũthondeka ngothi ndathondeka ngothi ndacoka haha ndeyũmba Mũrang'a kwa DC ndakora DC gĩtwaria nake anjĩra nyandĩke marũa atĩ cibwanyo nĩũrĩa ingĩteithĩka ngĩũka ngĩrehere Edward marũa aikarire mwagĩkira ramo ngĩinũka ngĩcoka ngĩmũcokerera rĩngĩ akĩaga kwaria naniĩ ngĩcoka ngĩruta haha ngĩgera ĩyo ngĩtwarwo Thĩka kũrĩa ndatwarĩtwo nĩguo ndagĩthire ngĩũria ũhoro kana ingĩonirwo bathi kũu gũgĩtuĩka ndingĩhota gũthoma na ciana o ũrĩa nderirwo ro mbere noguo na rĩu ndũngĩhota gũgĩtuĩka ya Wakicobu ĩrathomwo ĩrekarwo nĩ andũ agima arĩa matakĩrĩ na maitho nĩho ndagĩtwarirwo yatongoragio nĩ Kapteni Mujeci ya Wokovu wetagwo Asiema mũthũngũ nĩ wakaire wa Jeci wa Wokovu ũrĩa aigĩte thukuru ĩyo tondũ thukuru ya Thĩka atumu ĩigĩtwo nĩ Jeci na Wokovu nĩo mamĩthondekete na ũrĩa wakoretwo mũnene wa thukuru ĩyo nĩ mũtumia akiuga ndwarwo hau Wakicobu ya gũtuma Gĩkabũ ngathiĩ rũcinĩ no thaa 8 ngathiĩ Library kwĩruta gũthoma mbura ĩyo nĩ ũkũmenya gũthoma ndingakĩrutwo kĩrĩkũ kĩrĩ mwarimũ arimũ makĩigĩtwo agũthomithagia andũ thaa 8 kuu arĩa mathiĩ andũ agima Library ndacokire ndathire thikũ 4 headmaster arĩ Mũikamba thukuru ĩyo atumumu etagwo Kĩoko na Kĩoko acokirie agĩũka thukuru ĩyo kũu thĩinĩ akiuga ndigacoka gũthiĩ kuo nĩkĩ ningĩ ndarutagwo nĩ airĩtu erĩ na tondũ watho ũcio ũhĩtũkĩtio nĩ mũthũngũ ũrĩa mũnene thukuru ĩyo nĩwona nake headmaster nĩarega ngĩgĩtuĩka njikarĩgo Wakicobu ngarĩkĩrio oro kũu tondũ mũirĩtu ũrabundithagia marĩ airĩtu erĩ ũmwe nĩ Mũikamba wakwa wetagwo Kamene nake nĩ mũirĩtu wetagwo Njeri wa kuma Rift Valley niĩ mũndũ ũcio akĩnduta hau-rĩ akĩnjĩra ndigacoke gũtonya ho-rĩ niĩ ndiacokire gũtonya ndagĩikara hau ngĩtumaga Gĩkabũ ciakwa na tinĩ nyiki twakoragwo tũrĩ aingĩ nĩ twarĩhagwo o mũico wa mweri mũndũ ciringi ciake 30 o mwezi o mũico wa mweri ona kĩũria gĩakwa rĩu kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ rĩrĩ rĩu nĩ wamenyire gũthoma na gĩthomo kĩu warutirwo ndiamenyire ndĩtagĩthomire nĩ watiganie nakĩo rĩu ndakĩrutirwo waingatwo rĩu kũrĩa nĩ mũthũngũ ũrĩa nĩ Kĩoko Mũikamba rĩu-rĩ na nĩwe headmaster rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wacokire ũkĩgĩa na mũciĩ mũtumia ndagerwo rĩu rĩrĩa kũicambe rĩrĩa rĩ kũu kwa mũthũngũ ũcio wa makandamia ũgũcoka kũhikania rĩ ndahikania nake mwaka wa kĩ mwaka ũcio ndiraririkana nĩ ũrĩkũ 76 cia ũguo rĩ 76 cia ũguo rĩ kana 7 rĩ ũguo
nĩguo twarana ũyũ ndĩ nake na ndambĩte kwarana ũngĩ wa mũthuri ũyũ araicara wĩtagwo Mũgĩ wa Mũrehu. Hĩndĩ ĩyo ndĩrona na maitho hĩndĩ ĩyo ndĩrona ũcio wa Ngũgĩ wa Mũrehu ithe ngĩigua tũka nake akĩambia kwaria ũru. Ithe akiuga atĩa? Ndekwenda njikare nake tondũ ndĩrona na ndakone mwarĩ andwarĩte mũciĩ ũcio ngarũgamĩra mĩtĩ-inĩ yakwa kũu gwake. Ũndũ ũcio waiguire atĩa? Rĩrĩa Mĩrĩ okire kũnjĩra ũguo rĩ, etagwo Mĩrĩ Njeri, na akĩnjĩra ndigũthiĩ, ngĩmwĩra we niĩ ndikwenda kĩrumi gĩa thoguo gĩkũgiage, ngĩmwĩra ũgwĩka ũguo coka oro hanyu. Na mũirĩtu ũrĩa ũngĩ mũracokera kwao rĩ, mũrũ wa nyina nĩ mũtũme agoka haha mũciĩ ũyũ wa Gĩta wa Mũkũnga, tondũ ũcio nyina wa Ndung'u akiumĩte kũu kwa mbarĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Nĩegũcoka kwao Mĩrĩ na mwĩre acoke na agĩthiĩ na mũrũ wa nyina hĩndĩ arathiĩ rĩ, mũrũ wa nyina nĩngĩrwo nĩegũkĩte kũmũgĩra, nambĩte kũmwĩta ndĩ harĩa tondũ ndakĩrĩ harĩa rũgongo, akamwĩta ge hau barabara-inĩ, nake hĩndĩ aroka nĩtũrĩkanĩtie nake rũcinĩ, ũkamwĩra acoke kwanyu ndikwenda ũkarĩo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ wa atĩgetha tũikare nawe. Ũndũ ũcio nĩwaiguire wa kũhutia no kĩgĩa na ũritũ waguo? Aca, ngoro yarĩ theru? Niĩ mũndũ rĩ angĩkorwo nĩaregana na niĩ niĩ ndĩkũritũhia ngoro, ona ndingĩetithia ngĩra mũndũ ũcio ndũkae gũthiĩ. Aca, wethiĩ tu nĩanjĩrĩte aca ndigũthiĩ, tũgũikara nawe. Akwendete ũhana oro ũguo? Ũguo, ona kũu ndamũhikĩrie camba twaikarire nake mĩeri ĩyo, ngĩcoka kũmũcokia haha mũciĩ, ngĩkiuga nĩ wega. Rĩu rĩ mwarĩkia gũtigana na Mĩrĩ rĩ, Mĩrĩ nake rĩu nĩũgũcoka rĩu ũtũngane na ũrĩa wa igego rĩaku rĩu? Rĩu nĩwe wĩ haha. Etagwo atĩa? Etagwo Nyambura, na akiumĩte oro haha kwanyu kiũgũ gĩkĩ, nĩwe ndĩ nake. Mũikanĩtie mĩaka ĩyo yothe? Mũikanĩtie nake mĩaka ĩyo yothe? Ndikarĩte nake kuma hĩndĩ ĩyo, ndikarĩte nake na tũrĩu arĩ haha tũrĩ nake haha, na kuma ndakiuma kũrĩa ndakĩrutaga wĩra ndatigithio kuo rĩ, nĩ kũrwara ndarutirio mwĩrĩ kũu ndĩrorwo kũu, ngĩaka mũndũ wa kũndwaraga Kenyatta, ngari ĩgĩtwara mahũa kwandĩkĩ kĩwanja kĩa ndege rĩ, nĩyo ndathiaga nayo ĩgatiga njigwo harĩa barabara-inĩ ya Njeci, rĩu ngacoka ngona mũndũ ũngĩndwara kũnyenda gacĩra gagũthiĩ kũu thibitarĩ, rĩu nĩwakĩona ngĩcoka gũtigithio wĩra, ndatigithio wĩra nĩ meneja ũngĩ wokire kuo mũgeni, akĩhe ngari mũthũngũ ethabarĩ, akĩmenyaga rũciũ agoka rũciũ atũmire ngari rũcinĩ kĩndũ thaa igĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo rũcinĩ hwainĩ nĩokĩte akanjĩra nĩũkũmenda kũbutĩtio mweri 5 na mũthenya ũcio nĩwaraheana ngari nĩ mweri 10 icio December, na kĩmũndũ wakĩregete kũnjĩra tene nĩkĩ na no njũkaga wĩra, ithe kũmbe nĩaramenya mũthũngũ nĩagoka rũciũ na nĩamenya ndangĩmbuta mũthũngũ arĩ kuo, tondũ angororo kuo nake andĩkwo rĩ atũkorire tũrĩ o kũu. Na nĩkĩ akũmenagĩra? Niona ndio ndekete wake, ona ndio ndekete wĩra ũyũ mahĩtia, ona mene ũrĩa twatũraga nake kuo tene ũrĩa wacoire etagwo Kĩario wa Gatanga, na ũngĩ agĩcoka kuo etagwo Mwangi warĩ mũhunjia, niĩ matigiuma mahĩtia makwa kana mahĩtia ma mũtumia ũngĩ twakũndwara nake wa kũrĩa Kahuhia wetagwo Joseph Kagwainĩ. Rĩu rĩ mwĩna mũtumia ũyũ waku anjĩra etagwo atĩa ũyũ mwĩnake? Etagwo Nyambura. Nyambura, Ngai nĩamũrathimĩte na ciana? Enacio, tondũ tũkĩrĩ na andũ 5. Mwĩna ciana 5 na Ngai nĩakoretwo mwĩhokeku kũrĩ inyuĩ? Rĩu rĩ no mwĩhokeku tondũ tũrĩ hamwe. Rĩu rĩ rĩu ũkoretwo wĩ gũkũ kuma mwaka wa ikiuma Thĩka wokire gũkũ? Ndĩ gũkũ mwaka ũyũ nĩ wa 18. Mwana wa 18 kuma ndauma kũu. Kuma rĩu nĩ atĩa wĩkaga gũkũ rĩu? Niĩ njikaraga ũguo na ndĩraikaraga ngĩrĩmaga ndoka ndakoria mũgũnda ũrĩru kagwakwa ũrĩirwo mũno o toguo kana mũndũ nĩarona gũtaria, ngĩkora nĩ mahuti maheagwo andũ matũgũte, ona ngĩthiaga Kenyatta ndenjera thangari mũgũnda ũcio wothe ndanina kahũa nginya harĩa kĩanda. Hĩndĩ ũrenjera atĩ na ndĩrona? Ndĩrathiĩ oro kahora tu wĩra wakwa ũrĩa ũtariĩ, wĩra ndĩndutaga tu ona itekuona, ũkahota gũcimba na ũtekuona? Tiga nĩ mwĩrĩ ũrarehe thĩna rĩ, wĩra ndĩrutagĩra ĩrĩ ndĩcimbagĩra, tondũ no ndakĩrutaga ona tene hĩndĩ ndakĩonaga rĩ, o ũrĩa ndathiaga rĩ noguo ngũrũnga icembe nĩrĩrekio rũrĩa ngũreka na ũgacimba na ngaruta wĩra ũcio. Na nĩũkũhota ona kũrĩmĩra kahũa? Ona thangari no ngwenjera kahũa-inĩ gaka ngathiĩ ndutĩte thangari ũrĩa yagĩrĩirwo gũthiĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ũkoretwo wĩ mũrĩmi? Ngoretwo ndĩ mũrĩmi gũtiga nĩ mwĩrĩ ũrandeheire thĩna, ngoretwo ndĩ mũruti wa wĩra kũikarĩra, na no ũkoretwo ũkĩrutĩra wĩra? Ona ndĩrarĩ o mũrĩithi wa ngũkũ haha
ona nyũmba nĩ gũtharia ndiratharia mahinda mangĩ ndona nĩ irarehe kaũndũ gatarĩ kega ciĩkaikara cikĩũraga ciathiĩ gũkũ mĩciĩ-inĩ ĩngĩ ikaura itiracoka ciothe rĩu ndĩraikara ũguo ndacoka. Ona kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, ũramenyaga atĩ itiracoka ci ciothe na ndũrona? Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhete ũũgĩ ũcio. Nyũmba yakwa-rĩ itiakomaga nyũmba ĩno, ndĩrarĩ nyũmba ciacio ndaumire nacio kũrĩa na ndarĩithagira nginya kũrĩa camba, na nocio ciatũmire kameneja gaka gũka gĩrĩ kageni karĩ kamwembu karĩ na ũiru mũingĩ mũno. Andũ aingĩ mathekaga mũno kambĩ mona ngiumĩra ngũkũ ciũkĩte itengeranĩtie naniĩ tondũ ciamenyete igoka nĩ ndwarathi mũciĩ igoka itengerete haha kwa mũciĩ akĩini ndĩciheaga irio. Na nĩ ũkũmenya nĩ cigana? Nĩ ngũmenya, ona kũmenya nĩ cigana-rĩ cigĩingĩra-rĩ no ndĩmenya, ĩrĩa ĩtarĩ ho-rĩ no ndĩmenya anga nĩ njamba kana nĩ mwera. Ngai akĩrĩ o mũrutĩre wake wa wĩra. Rĩu-rĩ thĩinĩ wa mũndũ ũtarĩ maitho, maitho make nĩ moko. Ona ta rĩu tũikarĩte oro ũguo wekĩra ũngĩnengera ingĩkũria we wage kũnjĩra nĩkĩ reke gĩikare ũguo na ndĩjikare njĩte naguo korwo atĩa nĩ ngũria ũngĩ andarĩte tondũ ndiragĩkĩona. Rĩu kahinda-inĩ gaka gũtirĩ wĩra ũraruta? Ndĩna wĩra wa mwĩrĩ ndio ndĩreka. Ona ta rĩu ona tiga nĩ wega ndĩraumaga haha nyũmba, nĩ wega rĩu tondũ ndĩrauma nja na ngahota kwaria na andũ ndĩraumaga nyũmba. Haya kĩambe ũhorere oro ũguo. Rĩu ndeke tũrie mũtungatĩri mũmenyani na mũthuri ũyũ kahinda kahana atĩa? Mũthuri ũyũ ndimũmenyete kwa ihinda iraihu but ngoretwo ngĩcera thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na thĩinĩ wa community health kũrĩa andũ arĩa makoragwo mahetwo wĩra wa kũrora o mũndũ nĩ arĩ mĩciĩ ĩrĩa akoragwo ahetwo kũrora, na nĩ ngoretwo ngĩrwo ũhoro wa mũthuri ũyũ na mũtũrĩre ũrĩa araikara, na hĩndĩ ĩrĩa nderirwo nĩ njũkĩte gũkũ we nuthu na kĩambe atwarĩrie tatonya nyũmba-ĩ ũrore gathuburia keho ũnjĩkĩrĩre maĩ gatikahoe tũboco ngwagĩrĩte. Hena tũboco kũhagĩrĩte? Nĩ tũngwagĩrĩte, nĩ tũngwagĩraga hĩndĩ ĩyo mũgwanja rĩrĩ. Nĩ tũngwagĩrĩte. Tũboco tũu nĩ twĩkĩrwo maĩ tũtige twatũrĩa tũrĩa tũtikahoe. Rĩu koguo ndoka gũkũ rĩngĩ nĩ ndahetwo ũhoro wa mũthuri ũyũ na ũgwati ũrĩa wĩho nĩ ũndũ wa nyũmba ĩrĩa araikara ĩno ĩrĩ thutha witũ, tondũ ngĩrora mwena ũrĩa nĩ atĩ tĩri ũrĩa wĩ kũrĩa rũgongo nĩ ũgwĩte nĩ mwena ũrĩa ũrakomera tĩri nĩguo mũthĩ akomaga. Ona kĩũria ndĩmũrie atĩrĩ, nĩ ũramenya nyũmba yaku nĩ kũgwa ĩragwa? Nyũmba nĩ njũĩ no ĩ hakuhĩ kũgwa. Ona andũ angĩ maracerete haha-rĩ nĩ ndĩramahete ũhoro ũcio na marowona maratonya marona ngĩmakĩrona thutha makĩona ona ndĩrona nĩ mekwambĩrĩria kũndutĩra wĩra mbura ĩtanambĩrĩria kuura tondũ mathiũrũrũkĩte makĩona ũrĩa tariĩ. Nĩ andũ arĩkũ acio kĩmani? Oya marenda gũthurwo. Oya marenda gũthurwo ciaca acio no megũcera no megũkanga hĩndĩ ĩngĩ, rĩu acio nĩguo makoragwo mahana kĩmani gũgĩthiĩ atĩa? Rĩu koguo nderwo ũhoro ũcio-rĩ ngĩũka na ngĩona mũciĩ na tũgĩũka na andũ acio community health na makĩnyonia na ngĩũka na ndĩragĩkora mũthenya tũrathiũrũrũka tũrakĩona ũrĩa kũhana, ona mũthĩ nĩ ngũkĩte na ndoka ndona situation ũrĩa hana ndona nĩ maguka nĩ arabatara gũkĩrorwo. Ũndũ ũngĩ ngorire guka atĩ guka nĩwe wĩrugagĩra. Wĩrugagĩra nĩkĩ? Kana ũkwenda kwĩrugĩra tũirio twaku ũrĩa twĩna ratha? Atĩrĩrĩ atumia arĩa matukũ aya-rĩ matihanaga maitũ ũrĩa matungataga athuri ao, na baba niĩ ndiakorire agĩtahĩra irio nyũngũ kwĩmũka, irio ciake ciaigagwo ikũmbĩ narĩ wa atumia erĩ. Rĩu arĩa me matukũ aya-rĩ ta rĩu tondũ aumire gũkũ athi Nasara-rĩ no njeterere nginya ngarĩa rĩrĩa rĩũka kũrĩa aratinda ndiũĩ. Na mũndũ aragia ũndũ gwatuĩka nĩ gũcambania aragĩka atĩa? Gĩtĩ gũcambania aracambania ndĩaragĩria ũrĩa njũĩ njĩkaga, ona harĩa ũngĩrokĩte haha mũtumia akanjĩra wĩrugagĩra nĩ ndĩramwĩra we icio tigana nacio, icio nĩ ndeto cia gwakwa nyũmba mũciĩ na nĩ ndeto cia gwakwa mũciĩ. Ũngĩona akĩnjũria ũguo atarĩirio wega mũno, niĩ ndingĩhota kuona kana ndĩrekererie mũtumia ũrĩa tũroranie nake ũngĩrugagĩra tondũ maitũ ekuire tene. Na rĩu ndingĩkĩrekereria ona ta rĩu ndĩhatagĩrio ndĩ mũrwaru ngerugĩrwo ngethondekerwo kanyamũ ngarĩa. Rĩu ũguo ndingĩgĩtinda ndĩmwetereire nginya rĩrĩa rĩũka atĩ ndihoke andugĩre. Rĩu nĩ ũhotaga kũruga irio ciothe? Nĩ ũhotaga kũrugĩra wega? Gakima nĩ ũkũruga? Ndugaga wega. Kamũcere? Wega. Na tũboco? Nĩ gatuĩka ngĩrugaga?
ciothe iria irĩagwo. No cabaci ũtangĩkĩruga. Ngũkĩra kũruga nĩkĩ? Nĩ ũrugaga cabaci? Ngũkĩra kũruga nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ ndarugaga nĩ ndetagwo kwa mũhĩndĩ-rĩ, ngathiĩ ngonũra gũkũ ũhetwo kĩbarũa mena ageni ngetwo kuo rĩ, ngahũra mũtu-rĩ, ngoka kwĩrugĩra nĩkĩ? Kĩmani mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgũka tũgoka kũrugĩrwo mĩgate. Nĩ ũgũtũrugĩra mĩgate. Tũke tũrugĩre cabaci. Aca tigai kũngeria. Tũgũkũgeria. Ũgeka ũguo nĩgetha rĩrĩ. Tigai kũngeria. Nĩgetha tuone tũkangĩrugaga. Mũtikangerie. Mũtire mũnjĩkĩte mũtumia ũngĩ wokire na ndagĩtarĩ hana ndũrio. Na ndathianga thibitarĩ ĩyo-rĩ, ndĩraiguire ndĩrugagĩra-rĩ, ona mũtumia ũcio arĩ mũembu. Na ngĩigua nĩ ahikire gwitũ itamenya ahikire karuka kamwena karĩkũ. Anjĩrire atĩ mũrimũ ũrĩa waraga-rĩ, we nĩ ũrĩaga gĩko. Ndakĩmwĩria we reke ndĩe gĩko. Tondũ niĩ kũrĩa gwakwa gwa gĩko-rĩ, ti kwenda. Na ndingĩrekereria ngue nĩ ng'aragu atĩ njetereire ngane ĩyo. Rĩu kĩũria ngwenda gũkũria Kĩmani haha-rĩ, ngoro-inĩ yaku thĩinĩ-rĩ, ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanatũngana ũgakũritũhĩra mũno ũtũũro-inĩ? Kũritũhĩra? Rĩu ngũkwĩra ta nĩ maingĩ. Na matiambire kũritũhĩra rĩu atĩ tondũ ndirĩ na maitho. Baba arĩ wa atumia erĩ na maũndũ marĩkia kũritũhĩra tene. Na nĩ ndutĩte wĩra wa gũtungata baba, mbũri ciake na ng'ombe. Na niĩ itirĩ handũ ciandeithirie ona twathiĩ harĩa gĩcagi. Na ndũrĩte nacio njirũthi, ona kiugo gĩkĩ kwa aya nĩ njikarĩte cio nĩkuo kwa mũthuri wetagwo Mwahũ. Na ndarĩkĩrĩirie nacio haha rũgongo harĩa hakinyire bũrũri ũkũhĩa. Na mbũri icio ciacoka tũka harĩa gĩcagi, ciathĩnjirwo ciothe ikĩendagio o ngĩrĩithagia, nguo ciakwa ndumĩte na ndigi cia makongo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndoririe ũhoro wa mbeca icio nĩgetha ngũre nguo, na ndiendire kũũria ndĩ nyiki, tondũ ngũria ndĩ nyiki acoke kũrehere baba maitũ mbara ũtuĩke nĩwe ũnjĩre. Ndetire mũthuri wĩtagwo Gĩthae wa Maigua harĩa, tũkiuga no baba tondũ tũkĩrĩ bamĩrĩ ĩmwe. Na ndoririe ciũria icio, nake ũcio nĩ mokĩte na mũthuri ũgwĩtwo Kũhũga, maumĩte nake kũrĩa makiumĩte gũkĩnyua nake. Na ciugo iria ndarĩirie ndĩ naguo-rĩ, andũ bautige hanini, ndogo ĩyo no wakĩmĩhua mwaki nĩgetha ũtige gũtoga? Okay, no tũthiĩte o wega. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakĩonete-rĩ, na nĩ ndona ĩthire njaga biũ-rĩ, niĩ ndetire mũthuri ũcio. Na nĩgetha mbũri ici tondũ ciathi kwendwo ciatua gũthira-rĩ, na ndiraheo mbeca-rĩ, na ndiratwara nacio gĩthaka-inĩ-rĩ, atĩa mũthuri agĩũka kiugo kĩrĩa ndaririe kĩrĩa thiĩte njaga nĩgetha athuri aya macarĩrĩrie. Mũthuri ũcio arĩkia kiugo gĩa kuga atĩ kaba ũngĩarathirwo citigara kũu gĩthaka-inĩ, no mbu ndaugire. Mũtumia ũrĩa maikaraga nake wetagwo wa Kĩbũi wa baba mũkũrũ nyũmba ĩmwe, mũthuri ũcio agĩũkĩra agĩthira ũcio agĩũkĩra agĩthiĩ. Mũtumia ũcio nĩ wanjĩrire tiga kũrĩra na ngĩkira. Ũndũ ũcio nĩ wakũritũhĩire ngoro mũno. Na ciakwa igĩkinya hau, na rĩu ona mahinda maingĩ na mangĩ ona korwo ndĩ mũndũ ũrĩa warũmbũyagia ũhoro wa gũtuĩka mwaganu njaganĩrĩire ciana atĩgetha ndeithĩke, ingĩrakoretwo ndĩ ũgwati-inĩ mũno. No rĩu ngoro yaku nĩ yakĩmũrekeire? Ngoro yakwa ndĩarĩ ndenda gũkũnoga nogere harĩ gwĩkĩrwo kuge, no ndigathiĩ kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ atĩ tondũ ndĩ mũtheri. Ndikwenda kũrehera mami thĩna na mbĩtĩka. Okay, rĩu-rĩ hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgayana na ithuĩ na mũtungatĩri wĩtagwo Kĩmani? Rĩu tũngĩgana kana ndiramenya ũteithio nĩ wa mwena ũrĩkũ-rĩ. Na nĩ ndĩrakũrĩtie ũranjĩra nguo ciaku nĩwe wĩhũragĩra, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ? Maũndũ mothe nĩwe wĩkagĩra. Ũngĩigua nginyĩte hĩndĩ ya kwĩrugĩra-rĩ, maũndũ mothe nakorwo mwaka wa 18 na niĩ ona nginya ndoka haha-rĩ, ũcio ndarĩ atinda gũkũ, no ndaranengerwo ciringi yake igana rĩmwe atĩ kĩhũthĩre rĩrĩ, na yakwa ndona no ngwĩka atĩa? Niĩ no ndĩmũneaga. Rĩu-rĩ hau nditaraga. Kĩmani ingĩenda kũmũria atĩrĩrĩ, ciana ciaku nĩ igũteithagia? Magũgĩteithia makĩrutĩte mbia kũ? Ona no mabatara ũteithio? Tondũ mararĩ no kũrĩmia mararĩmia-rĩ, no igua ndingĩtinda ngĩkinyĩra mũndũ nengere kĩndũ. Aca ndigĩtinda ngĩmũkinyĩra. Indo ciaku cia kũrĩa ũrutaga kũ? Ciakwa ciũkaga na mũndũ tawe. Ngai no ũkũrehaga? Ta rĩu nĩ njũkaga ngareherwo nĩ mũndũ akauma na hau nyita 200 kũrĩ ũgũka ta rĩu rũmumaga nĩ ndigĩrwo igana no mũndũ ĩmwe haha, kũrĩ ũgũka ngaigua na nengera 5. Niĩ ona ta hĩndĩ ya thigũkũ irio nyingĩ iria ndĩaga ndehagĩrwo mĩtumia andũ,
angoro nĩ mboco ta icio nĩ mboco ndĩrarĩ nĩ mũndũ wa ũthomithia kanitha ĩno ya thukuru ĩno ĩna Arua kũhaĩra ya Turuturu na mboco icio ndĩreheire kiumia kĩngĩ nĩcio mweri ũngĩ nĩcio ndĩaga arĩa moĩ thĩna wakwa kana moĩ gũteithia kĩonje nĩ kĩĩ kana mwana wa ndigwa nĩ kĩĩ nĩ mokaga magatonya na kĩhingo kĩrĩa na nĩ nyonaga gĩa gũkĩrĩa. Rĩu ndĩna kĩũria kĩngĩ ndĩnakĩo tondũ ithuĩ nĩ tũgũgũteithia harĩa tũkũhota. Ngoro-inĩ yaku rĩ hena mũndũ ũiguaga ũkuĩte mwena-inĩ wake mũndũ wanakũrakaria hihi na nĩ ũiguaga hena kaũndũ wandakaria marakara makwa mothe ndarakara rĩ ndeikagia harĩ Ngai tau niĩ ndinanya kũrũa na nĩwe njĩraga ndũĩrĩre ta rĩu ũguo moka rĩ kiumia kĩngĩ kana thikũ igĩrĩ ithirĩte rĩ ihũa rĩrĩa ndahoete rĩ inyuĩ nĩguo mwatonya mwana araika kuuma ndauga macokio kwa Ngai nĩ acokia. Koguo nĩ werĩte Ngai nĩ ũkwenda hoyaga mũno na ũrĩa ndahorera ndĩrahoyaga nĩ ũndũ acio maugĩte mekũnjarĩria ũhoro wa nyũmba ĩno karĩ kwenia mahenirie o kiumia rĩo kĩrarĩ ho na nĩ hoyaga o hĩndĩ ciothe na rĩrĩa ndĩrahoete ngakiuga arĩa Ngai ũrĩa ũgũtenya kĩhingo kĩrĩa nĩwe mũraika wa Ngai. Rĩu rĩ Ngai nĩ agũtũmĩra mũraika na nĩ ithuĩ tũka twĩna mũtungatĩri Kĩmani. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kiugo ngĩenda tũgwĩkĩre? Rĩu kĩrĩa ngĩenda mũnjĩkĩre rĩ angorwo nĩ nyũmba ta ĩno rĩ ithe cio ndiamonete ta nĩ nguona ndigĩtwo nĩ ũrangwĩka tau nĩ ratonyia tĩri na kũrĩa thĩinĩ. Rĩu angorwo rĩu ndĩ hau ũguo ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhoka atĩa kana atĩa. Rĩu mũgũnda ũyũ twĩ naguo tũikarĩte nĩ waũ? Nĩ wakwa. Nĩ waku? Ũigana atĩa? Ndagũthimire ona thĩna ũcio mũthĩa nĩ aregete thime na mũrĩgo ũkiuga mũgũnda nĩ ũthimwo ngũgĩ nĩ aheo mũndũ wa nyina tondũ maitũ ndakĩrĩ ho na twambĩrĩirie haha nyũmba ĩno ya mbere kwa mũndũ wa mũkũnga ta mũgũnda ũcio wa maitũ nginya kenda rũĩ na haha nĩho watũmire twende gũtemenga na mũrova ũcio mũkũrũ wa mũthenya ũcio mũkũrũ na nĩguo gĩtuĩtwo ngũgĩtanie na survey yaregire gũthima mĩgũnda gũkũ ĩgĩthiĩ kũruta rũgongo rũrũ rwa Kiũgũ moke mathimĩte na athuri mũhĩrĩga harĩa magĩteta mũno makiuga we macaria nengere ngũgĩ mũgũnda wa nyina athime. Ndĩrathima nĩ kuona nĩ andũ hanene nyumĩte ngĩtutĩtwo na ndikuona ta ngahatũka hau ndakwaria. Okay, rĩu rĩ mũtungatĩri Kĩmani mũthuri waiga nĩ mũcerangire no kana nĩ arabatara ũteithio. Ngũria kĩũria na nĩ ũkũnjokeria atĩrĩrĩ ndaigua gweta ũhoro wĩgiĩ mũtumia waku na rĩmwe ndakũrugagĩra kana kĩ wambĩrĩirie kwĩrugĩra hena kaũndũ wĩnako karitũ kamwĩgiĩ nũmĩrĩria marĩko ma Ngai ndokĩririo mwaka ĩrĩ ũrĩa ũngĩ na ũcio ũngĩ Januari na mweri 2 Januari nĩ mũndũ rũme wanjarĩria akĩnjarĩria nĩ ũndũ wa mũcere ndareherwo na akĩnjĩra mũcere ũcio ndũkarĩe ũite ngĩũkĩra ngĩkira mũthenya ũcio ndatindĩ njetereire nyone kana kũ mũcere ngĩgũka ngĩmenya mũcere wa ndĩranetwo haha nĩguo ndĩwĩjite ndagũtire harĩa kĩoro-inĩ nyonire hwaĩ-inĩ thaa kenda ndaga mũndũ ũngĩ ũgũka na ũngĩmenya kana nĩguo ngwĩragĩrwo. No wakwĩra ũguo nĩ kĩroto-inĩ? Nĩ iroto ngĩũkĩrio nĩ mũraika mũndũ rũme ngĩarĩrio. Ũkĩrwo atĩa? Ũguo ndakwĩra wa mũcere ũcio ndũkarĩe ngĩmenya nĩ mũcere ndaheretwo mũthenya ũcio ũngĩ na nĩguo ũcio na nĩguo ndagwĩtire. Na ndwaũrĩte? Ndiakũra mũthenya ũcio wokire nĩrĩgũtiga kwa ũtukũ nderirwo ndĩwĩte ndarokire gũkĩwĩtĩra hau mweri 2 nĩ mũtumia akĩnjũria werĩ ũyũ mũtina mũkĩng'ang'ana nake acomũrĩre iria rĩ ahana ta ũharĩ we mũraika ndacokagĩra igĩkinya hau ngĩmenya no ũyũ ndĩmũrĩte njamũrĩ iria maita merĩ no gũthiĩ athiaga hakĩrĩ ũngĩ ndeto Ngai nĩ aragĩria mũndũ niĩ njaragĩrio rĩmwe nĩ Ngai ũrĩa ndĩraga mahoya makwa na ngĩmenya nĩ ũndĩ ũngĩnjĩraga njamũrĩ arutĩre njĩkĩrona rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nditinangĩka atĩa ũkiuga aca tiga nĩ ta hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩrĩ mũrwaru no arakiuga ta mũrwaru no arakĩmũneaga iria ageka atĩa akĩnjaga agĩcamũra no ndekire kana macio mothe harĩa atindaga nĩ ndanjĩra ndatindaga ndakũra ndĩra mĩaka 14 na kuma ndaikara gũkũ na ndarĩ atindaga gũkũ no ndarĩ aruta ciringi yake ĩmwe atĩ keno ũgũre kĩ kana igana rĩrĩ hũthĩra nĩ kĩ ndarĩ kĩndũ aneaga na ndatindaga kũndũ kũrĩkũ
kana kaingĩra riko gakwĩra atĩ tũirio tũtũ nĩ ndaruga wa okĩra ũrĩe. Mũgũnda ũyũ ndakora nĩ gũkomborithia aheanaga nyeki ĩtuagwo na kahũa korĩgwo nĩ thangari atĩ anyuaga iria. Ndatonyire kuona theci ngĩambĩrĩria kwenja ona ndĩ mũrwaru ngĩthiaga Kenyatta. Ũrimũ wakwa rĩu ningĩ wanyambĩrĩria kũhũthũka mũno, wathũka kũgũrũ gũkwambĩra mũgũnda ũcio. Mũrimũ ũcio ũkĩambĩrĩria ningĩ gũthegena gũkĩtera rũgongo. Rĩu kuma hau tondũ kuma ndũ ndaremereirwo na ndakorwo ndakinya mũkawa mũico hana kĩanda ningĩ ngĩremererwo. Rĩu mũgũnda ũcio ndithiaga. Rĩu tondũ ndekuma njĩra ndathiĩ kũna-rĩ, na ũteithio niĩ kĩrĩa ndaneo harĩa ndĩ ndiaga kũmũne-rĩ, ta kĩnjĩre mĩaka 18 mũndũ ũtũrĩte nake na nĩ ũrĩa mũndũ mũthuri wake atigaga wĩra akamũtangĩkĩra we ndakĩrĩ ũguo-rĩ, ingĩgĩka atĩa? Ndĩgĩtindagwo na mbara. Mũthuri mwena wokire akĩnjarĩria na neho no ũmũthĩ mũthuri ũcio nĩ ndĩmũraga gĩtĩo mũno, anjirie tigana na inegene. Andũ aingĩ nĩguo matariĩ mĩciĩ tondũ atiga inegene rĩa mũndũ gũtinda athiĩte na ningĩ ndĩrĩaga matharĩra na ndĩrĩtwo thibitarĩ ndawa ici ndũkanyuaga ũtarĩte kĩndũ. Ngona rũcinĩ aruga ngima anjikĩirie maita merĩ hau, ngĩrĩa ngima nĩ njĩthĩ atĩ hau metha-inĩ wenda kũrĩa ndĩrenda gwĩtete kiugo kĩu gĩa kũnjĩra amina atĩa. Ngĩkira kuma hau ngĩmenya githĩ ndakora thuburia-inĩ kenjokio thuburia-inĩ nĩ niĩ ndĩrugagĩra kuma hau. Na nguo nowe wĩhũragĩra? No nguo no niĩ na ndĩcihũraga maita maingĩ nĩtiga nĩ rĩu mwĩrĩ ũrathũkĩra. Mwaka mũthiru no ũyũ ndĩcihũrĩte ininĩte mĩeri 8 njuragio oro igũrũ atiga ngoragwo itarĩ wa nguo ĩmwe ĩkoragwo ndĩ handũ horu mũno. Rĩu-rĩ no ndĩkĩaria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana na ndingĩtinda tũkĩhatĩkana nake nĩ ngĩmwĩra njĩkĩra. Ũguo mũthuri ũcio anjĩrire tigana na inegene nĩ ndagĩtiga narĩo. Ndigũkũhitha ndamũrutĩte na ndamũcokete na gũkwanyu. Tiga nĩ tata wĩna rũgongo na rĩu ndarĩ mwamwe ũrĩa ũrũmĩrĩire mami ũcio nĩwe watũmire ndĩmũcokie haha na nĩ akuĩrĩre aumire thĩ ĩno. Nĩ ndamũcokete nĩ ndeyahũrĩte ngauga ndĩgĩikare itakĩrĩ ta andũ rĩrĩ. Angĩkorwo nĩ tũrakĩrĩmanĩrwo haha-rĩ ona kũrĩa wĩra-inĩ twekĩrire nake mĩeri twekĩrĩte mĩeri wena-rĩ twarĩ ona macumbuko nake kũrĩa wĩra-inĩ. Tondũ niĩ ndathiĩra mĩtugo ĩrĩa ndĩrangenia. Mũtumia ũmwe wa harĩa Mũrang'a Kambĩti harĩa etagwo Kamĩrwa mũthuri wao, mũtumia ũcio nĩwe warĩ mũnyabara akĩmwĩra nyina wa nuthu tiga gũtinda gũikarĩte gũkũ na ciana hĩndĩ ĩyo ikĩi natharĩ. Ciana ici ndathiĩte nacio igĩthomagĩra kũu. Nacokire agĩũka akĩmera mũtigũthomera mũkathiĩ gũkũ rĩ mũtigetĩkĩre gũcoka nakũu. Nĩwona rĩu amatigithia thukuru na moka gũkũ matiagĩthomire. Ũyũ ũraigua akĩgĩta haha akĩmũtwara kwa mwana wa nyina Okamahũa. Ũyũ ũretwo Nuthu? Ũyũ ũngĩ ũraigua nduĩte baba nake amũroririe no o harĩa Gĩthiari no amũtwarĩte anga kwa mbarĩ ya mamae. Maina agĩcoka akiuma hau oka kũrĩa kaburi nake agĩcoka agĩũka acokire agĩtwarwo na rũgongo wa mũirĩtu ũrĩa ũtuĩtwo mami wa tata na nĩkuo Maina aragimarĩire. Na rĩu Maina ona rĩu athũkũma harĩa Kahethu nĩkuo arĩmagia kwa andũ. Rĩu acio tondũ arĩa matigĩire thukuru-rĩ hatirĩ mũndũ ingĩkwĩra niĩ atĩ ndaregete mathome. Ndauma haha no ũyũ Nuthu ũyũ nginya kwa Mwangi wa Thuo mũciĩ ngĩenda Mwangi wa Thuo anjarĩrie andũ ao ũrĩa mangĩona gũteithio thukuru. Mwangi wa Thuo anjĩrire reke nyone cibũ-ĩ ndamwona-rĩ nĩngũkũhe ũhoro. Ngĩeterera ndigũra makĩria na Edward na cibũ nake nĩ ũrĩa ndathire gwake nake akĩndehere maũndũ ndatũmwo kũ nĩ DC akĩrega no ũrĩa DC amwĩrĩte ahingĩrie. Rĩu-rĩ niĩ ndikĩrĩ ũndũ ingĩhota gwĩka tondũ we ekaga ũrĩa kwenda. Aya rĩu aroretio kwa mwarĩ wa nyina agatũrĩa ngombo aikare kuo-rĩ acoke o nake amũcarie kũndũ kũngĩ handũ ha mathome-rĩ ta kĩnja ingĩgĩka atĩ nyandirĩ gũkũ. Macio mothe no tũkora rĩu-rĩ mũtungatĩri Kĩmani nĩ ta tũgwĩka ta tũtare we tondũ we no ũkoretwo ũkĩrora maũndũ maya. Wa mbere mũthuri ũyũ nĩ aikarĩte mũtũrĩre mũritũ nĩageretie tondũ akĩrĩ o muoyo. Ndamũthima ũguo ena mĩaka ũnjĩire wĩna mĩaka ĩrakuhĩrĩria kĩigana? Igana yakwa ndĩngĩaga igana. Yaku nĩ ĩkinyĩte igana. Koguo kũringana na mĩaka yake na maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera, number one mũikarĩre wake ti mwega, arabu nyũmba ĩno ũguo ũraigua nĩ ĩraingĩria tĩri. Thaa ici kũngiura maĩ ma mbere kana nyũmba ĩno nĩ kuga ĩkagwa mwena ũmwe na ĩkagwa mwena ũrĩa akomaga.
Kumuno. Inaona the same house naona noyo ndona muiritu wake akomaga. No ndole ndona guka ni urerugira na ndona nake mutumia wake tarugaga hena riko ringi irenja itaramenya ri ni ria waji. Ni rugagira. Tadu rugagira. Mutumia na Wanjiru marugagira nja. Nake muthuri akarugira thiini. Ni de rumu yakwa no yogomaga. Riu we werugira kuno karia nao makarugira na guku nja na makaria na magakoma. Iyo ni rumu yakwa ni. Iyo yakwa no yikaraga. Wanjiru aregaga kuhurira ithe nguo niki? Aca. Aca dige mwe. Ndio mwetekeria. Mwana ndage ni kuhurira. Oyo uri. Takeje ruga. Oyo akoragwa mu. Aya. So koguo ni Bwana Karanja uria ndireciria. Korwo Ngai atuteithia na arata aria tugikoragwo nao na arata aria mena wendi mwega. Korwo maybe no tucenjie muikarire wa guka na korwo ni handu ha gukoma kana kanyumba ona korwo ti kanene ni kanini. Ati ona kuguka mbura yure tuguona nyumba ino hana uguo urona ina tiri kungiura mbura. Guka gakorwo handu hatari hega. Na koguo naigua nginya kindu gia kuria toti mundu gugithukumira. Ciana ciake ti andu make mena hoti wa gukorwo andu mahote kukimunyitira akiri. At least when you rona uritu ria weho no thina uria weho kana bata uria weho wa kurugama na guka. Muthuri gwitwo Elisha. Na kigwa miake yothe atari mama ithono na ni mundu geretie na nerutani ni mundu kona weri nginya muthe no tiga ni murimo ne agithia nginya mugunda na gagithukumira. Tondu korwo ni andu angeri kare ake magitura go barabara na gathani makihoyaga mbeca no riwe ni akihotaga gwikira na Ngai akoretwo Ngai wake ni akoretwo akimuririkana akamutumira muraika. Riu koguo na riu ithuĩ gũka gũkũ nĩ njĩra ĩmwe ya Ngai gũcokia mahoya. Ya gũcokia mahoya. Nigetha ũrĩa Ngai agũtũteithia no twĩke. Tisti tuone mũtũrĩre wa mũthuri ũgwĩtwo Elisha. Kana ithe wa nuthu. No wagĩa na ũgarũrũku hanini. Nĩ wega ngwĩciria rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ gũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio na ũtatuĩka maita maingĩ mũno nĩ tũkũgeria arĩa tũkũhota na we mwĩroreri witũ ũrakorwo ũgĩtwĩrorera nĩ wega o tũrĩa twĩ wega gũtirĩ nĩ twendaga kũgeria gũteithĩrĩria nĩ twateithĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ yacenjia mũthuri gũtirĩ ũndũ ũngĩ arabatara tũmũnyitĩrĩre na tũmũteithie we angĩona handũ ha gũikara wega no nage gĩa kũrĩa ndigwĩciria no ende maũndũ mangĩ manene mũno nĩgetha ahote gũkorwo agĩtirithia mũtũrĩre wake na nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga no ũyũ no wĩra wĩ mbere itũ nĩgetha tũhote kuona ũrĩa tũngĩka sincere nĩ tũgũkuonia gũkũ nyũmba na tũkuonia ona gũkũ ũrĩa kũhana nĩgetha ũkorwo wĩna mbica yaku na ũmenye hihi mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũhana na kaingĩ gaka twetirie tũboco twĩriko tũrĩkie kũhĩa nĩgetha tũgĩtũrĩe na tũrũmanie na guka haha ũguo twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno maita maingĩ mũno na mũtungate tũhe mutungati no toka nigetha agatuika gukora gitu support na no tukwenda kuheana namba ya mutungatiri nigetha hi mundu ikorwo wina uteithio wake no aikirie mutungatiri kama kawaida ura twikaga tukinyere mutungatiri no ngira mundu gukinyera mutungatiri no kunginyera at least we support wira uyu nigetha utuike ona tungia gwika maundu manene mutungatiri bureta no ira tuthondeke tuhireganie kanyamoro kanini kega ikota guikara kana atia baba witu ora mukuona ni ekota guikara wega na maica make ni mekorwo magicenjia mutungatiri tuhe namba yaku nigetha tukorwo tugikiri so namba yakwa ni 07 221 635 635 5 0721 653558. Thank you gwicira wanyita namba ya mutungatiri tuikare tukigeragia na njira yothe na riu ngoro yaku ndagakigie na thina riu muraiko uri uratumitwo ni Ngai ni akinya na riu maundu ni megugicenjia riu kuma umuthi na ni tukugeria ni tukuhoya ithe turathi na mbe na kuhoya nigetha maundu makwa mega tugagucokeria ngatho cia mwanya muno namba yakwa ya thimu maita maingi tuike tukenagiria ni na mutungatiri Kimani na arata itu we support this man nigetha ime thina wa thina uyo en thini waguo namba yakwa ya thimu ni 0710 281 552 0710 281 552 tugiria tungetoka tukimicenjeria mutu nigetha maica make matuike magucenjia na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu rokorwo gitunyitirira ni tukugeria haria tukuhota nigetha mutu rio tuike wa gukorwo gicenjia na Kimani arutaga wira muingi muno tondu na itura ringi kwina andu aingi muno twamwire hindi wingi turi partinaga nake nigetha kumuteithia haria kuhoteka na tukahota gwikora kaundu oro kanini tu kana tungihota gwika na tuike ya gukorwo tugiteithiriria no maica matuike mako magicenjia
kindu kiria turebatara tu kwi muthuri ni atuhe kirathimo giake na ithuĩ tumuhe indo iria twĩ nacio nigetha atuĩke wa gũtũrathima. Ngai wĩke wega na akũrathime o nginya hĩndĩ twatũkungana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ njũĩ tũrutĩte wĩra ũyũ. Nĩ njĩta ũngĩ wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ handũ-inĩ ha mũtungatĩri Kĩmani na mũndũ wĩtagwo Charles Kahari tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Let's support this man aime thĩinĩ wa thĩna ũyũ arĩ. Thank you so much. Asante sana, twakena mũno. Nĩ wega mũno. Ĩni. Ona nĩ ndakena mũno. Na ndauga Ngai nĩ mwega. Ũhoro ũrĩa kũrĩa ndĩrahoete iria agĩkorwo wega. Nĩguo. Na ndihoyaga ngaga kuona ũrĩa ũgũtonya na kĩhingo kĩu na ngamena raikara njĩtagia harĩ Ngai nĩo matonya kĩhingo kĩu. Mũkamangora ngauga nĩ wega. Amen. Ũrĩa etagwo Kĩmani, nĩ akũria etagwo Kĩmani. Ũyũ ona njokire kwĩrwo thutha-inĩ no wa gũkũ gwitũ tondũ ithe wake nĩ ndĩkĩmũĩ nĩngwete iguo we. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja. Ngũgũ wa Karanja. Karanja kuma hũ? Kuma oro kũrĩa Kiambu. O kuma Kiambu. Oguo mwĩta Kiambu. Thank you. Kiambu gũkũ Mangu kana mwena wa rũgongo? Kũrĩa mwena wa rũgongo kũrĩa gwĩtagwo Rari. No njikaraga gũkũ Murang'a taũni. Thank you, nĩ wega mũno. Asante sana, thank you. Ũrathimwo nĩ Ngai na ũrute wĩra wa Ngai nĩ egũgũteithia. Na hena mwanake ũngĩ wĩ harĩa wĩtagwo Kahari. Mũkoragwo nake? Tũkoragwo nake. Nĩ wega mũno. Aya, nĩ wega. Ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Nĩ ũndũ ũguo mwandehere gĩkeno na niĩ ndakena ngoro-inĩ yakwa. Amen. Na ndona Ngai nĩ andirikanĩte na tũrĩ o hamwe. Thank you. Ũrathimwo nĩ Ngai. Asante. Thank you. Okay.